Ona thengia wa thirikari kwanirira uhoro mwega hari arutwo na aciari wa kurehe githomo gitari marihi ya thekondarĩ o ũndũ ũmwe na gucenjia mutaratara wa githomo. Ũndũ ũyũ ndũkenereirwo mũno nĩ kĩama kĩa arutani kĩa KNUT oro hamwe na kĩama gĩa KUPPET. Wilson Sossion ũrĩa nĩ mwandĩki mũnene wa KNUT nĩ augĩte thengia wa gũkorwo ndararĩgana na ũhoro ũcio, thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrĩra maũndũ marĩa ma bata ta kuongerera namba ya arutani mathukuru-inĩ. Conservative figures indicate that it shall require 40 billion. We don't want the problems of 844 to creep into the new curriculum. We don't want. This one must be seamless, everyone must be prepared, and it must be a properly insulated process. It should not be hurried. If they are doing piloting now, if they are not listening, na wanaharakisha, shauri yao, we have spoken. Akero Misoli uria niwe mwandiki munene wa kĩama kĩa arutani a thekondarĩ KUPPET ni atĩtĩrithĩtie kuga mibango mirumu ni yagĩrĩirwo kwambĩkwo mbere ya kurutithia mitaratara ĩyo wĩra. We shall begin on a process of reviewing it because challenges of inflation will eat into what you have already acquired in this regard. So, but that is what we are saying, that this CBA is also progressive. It benefits immensely those who are in the leadership. Mutaratara mweru wa githomo no wambĩrĩirie kurutithio wĩra thukuru-inĩ imwe gũkũ bũrũri-inĩ, naguo wa githomo gĩtarĩ marĩhi wagĩrĩirwo gũkambĩrĩria mwaka ũyũ ũkĩte thirikari ya Jubilee yaiyũkia wathani.